Inoro netere mwalimu. Any. We have a teacher. Murega. Murimi amukira ngaithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kworeo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Niĩ ndingĩaria cia Gathua tondu hindi ndandikirwo mwaka wa 2004 November 1 twakoragwo na Gathoni wa Mucomba kiroko mundu uria ndanjiriirie kuona agithoma mohoro ni Kihara wa Gathua na hindi ndirathiete kumuona thibitari muthenya uyu ngĩenda guthi kumuona nderirwo ndũngĩmuona na nĩngũririkana Kihara wa Gathua muthenya uria kwageire COVID-19 riria uhuruanĩrĩirie ati COVID-19 ni riu mundu ndaguthie handu Kihara ni andeheire irio cia ng'ombe handu ni maga ng'ombe nake ningi ari mwendia wa irio. Kihara akomire utuku mutumia wake Janet Ngo Kihara ndokire utuku ucio umenye nima Kihara araire utuku barabara ĩrĩa ya kuma Keno gũikũrũka ũguo gũkacagana na akĩnjĩra ũkiuma mũciĩ ndũkagereyo gera ya Mũrang'a. Niĩ ngĩkoma na Kihara umĩte mbere yakwa na Kihara akĩrara nja. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamĩrũri njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ Mũcũe. Thank you so much. No tuthiete oro wega. Nĩ kũrĩ mũrata ũngĩ wa Kihara na tũngĩaria ũhoro wa ngatha. Ĩno nĩ ngatha ũyũ anyitĩrĩire Kihara kũna kuma mũthenya wa mbere tutegũtara ihinda rĩrĩa marutaga wĩra. Mũrata amenyekanaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma itiguo ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga mũrata nũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Nĩ tũgeithanie ũguo na korwo tokwega nĩ wega tũgeithanie nginya kũrĩa thutha wega. Harĩ rwĩmbo nyendete rũinagwo. Guca Jehova bĩotoragio kĩũria nĩingĩhoya njũrie kĩũria ũmũthĩ no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ etĩkia. Ndiũĩ ingĩambĩrĩria kũhoro wĩgiĩ Kihara Martin. Nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ ndamũkorire Inoro ena experience ya media na ithuothe tũingĩrĩte tũhana ciana ici rĩu thaa ici ireka maũndũ megiĩ siasa mũno iretwo Gen Z. Tũrĩ andũ anini na tũkĩingĩra na Kihara nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ very experienced na gũthoma mohoro na nĩ njũĩ nĩ mũĩ ũguo ona ũmũthĩ thauti theri ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo nĩ yaũ. Koguo ndarutithanĩrie wĩra nake njĩtagwo Wanjikũ wa Njũgũna twokaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra yetagwo Hutia ũ kamũmĩũĩ kamwamĩthikagĩrĩria na nĩ taugaga ciana ikome. Twagĩũkaga na Bishop JJ thĩinĩ wa tabarĩra ĩyo na Kihara koguo tũrutanĩtie kũraihu nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Tũkauma Inoro tũkaingĩra siasa-inĩ tũkagwa tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ ũguo. Kihara kauga nĩ twaharagana ningĩ tũgagĩcoka oro kũngĩ agathiĩ kũndũ gwĩtagwo Iganjo akanjĩra cikũka ũndeithĩrĩrie na tũgagĩtindĩka. No niĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ ndirĩ ndakira ũguo ngeciria atĩ no tũke mũthenya ũmwe kũhurũkia Kihara mahinda-inĩ ta maya mũno makĩria nĩ ũndũ nĩ andũ arĩa meragwo he was full of life. Kĩmũndũ kĩna nĩwonaga imũndũ iria tu nĩ ciendete ikeno nĩ ciendete gũikara wega igĩthekaga. In fact I remember muthenya ndathire kumuona muthenya wa mbere ndetwo nĩ ciko na tukibanga Kihara thiĩ thibitarĩ na akĩnjĩra ndũkamuonie nĩ wa maka na of course no ndakimakire na ngĩmakora hau na Janet. No Kihara nĩ ndamwĩrire umie ũrĩrĩ ũyũ wambe ũcokie makai tuonage ma dimples ma akenire aiguĩte ma dimples nĩ megũcoka na to ũguo tu tũgĩgĩtwarana karũgendo kau ga thibitarĩ na turatwarana
na nginyagia muthenya wa mwisho Saturday tuthiete hwaini tugikora ni athie gutharirwa ICU na nie ndirikanaga uria ndonire kihara ni nderire Ngai uhuri ungienda gwika tondu mwanake uyu ndakaigue ruo handu no tukocio kihara ni ahurukire kihara ni turamwendete muno korwo ni arata maroragio tondu ni njui othe no maremwo kwiyaria na mario guku mheshimiwa Waihura ari guku turutaga wira nake Waihura ni umwe waria mamobilizete muno makiria ni undu wa mundu gwitwo kihara Ephraim arioro hahoro nake family na arata aige maretikirite tondu kihara ti mbeca iragite nigetha thondekwo Janet uyu mutumia wake anjirire korwo kihara prescription ninde mukuage oro rucini nginya hwaini nigetha hone onage ciana ciake nie no njikage uguo ni kuga ithuothe ni tungirendire kihara huruke kihara aikare na ndakae kuhuruka tugukiuga atia mwathani unengere kihara wa Gathua kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro mwathani unengere kihara kihuruko gitathiraga arohuruka uhoro thengi muno Wanjiko wa Njuguna tondu wa mahinda riu andu a Royal Media Services tuguthie tugwetete utumene mugambo waku uria uikaine nigetha tuthie nyumba iyo ingi ya mohoro tiguo Mulega Cristiano kihara Gathua ni ari murata ko wa hakuhi muno twetana father kamwita Father Martin thutha wa ceceni hakuhi na Inooro FM wikinya thiini wa itura ya Kamaruri thiini wa kaunti ya Nyeri kiaha nikio kiuma kuo Gripota Inooro FM kuma Kamaruri kaunti ya Nyeri jitagwo Patrice Simbiri ocio Simbiri oyas muhoreiro he Muingi matura-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a no thiete na mbere kumenereria mbunge aria hamwe na seneta aria maranyitire mbaru kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua makiaria na mwandiki wa mohoro Victor Kinuthia maugite atongoria aya magirirwo ni gwikirira maundu maria mangitigirira thirikari ni ya guithia thogora wa muturire kuona Kenya marathie na mbere na guthinika ngiribotera Inooro TV kuma Kiharu kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia Makiri na makiri ma andu nio mekwiyumiritie kumagaria mutangathi wa miaka mingi Martin Kihara wa Gathua uria ukoretwo akimemerekeria ceceni ngurani cia Gikuyu guku bururi-ini na mwaria thutha wa mwaria makimugathiriria ta mundu uroi gutungiria iheo cia andu aria mareyukiriria thiini wa ruhonge rwa memerekia ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira ni ngugweta Kihara wa Gathua ta njamba ya mohoro niwe watumire ngona wira kuria kwa Inooro FM thutha wa Wanjiko Francis gukorwo akiona tigiti wa kiama kia Jubilee hindi iyo riria agithurirwo ta nominated MCA na ni ngetwo thuru wa Mbogo kuma guku kaunti ya Nyeri na nema hatari nganja Kihara wa Gathua ni acangiire na njira nene gukuria taranda citiganite ruhonge-ini rwa wandiki wa mohoro ngiribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure mwaria thutha wa uria ungi mathiete na mbere na kugana utugi na rwendo runene na wiheani uria Kihara wa Gathua akoretwo akionania ngiribotera Inooro TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi murega inyuothe ke kwete muthuri uyu gukorwo thutha wa gwika interview ithano ya gatandatu nionire ni wega ahe contract kana aheithie contract ya mieri itatu na oririe mundu gwitwo Ngure njamba iyo ya kwanyu na Ikuru wina mane kuruta wira na niguo erire the late Robin Njogu na Young Muthomi
akimera reke mwana kio tumuhe mieri 3 are mwathonge na nĩ Ngai tondu thaa ici nĩ mĩaka 5 rĩu ndĩrĩo nyũmba-inĩ ĩyo koguo nĩ mũndũ ũrĩa wanderire na njĩra nene handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti 32 kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tumukumie Yesu Kristo oneno wa Yesu roka ni hakwa nguga otoguo mununa wakwa Robert wa Maina akorwo kiuga ati hakwa no njugire Kihara wa Gathua ari Destiny Connector tondu niwe waranire rugano rwa mbere rwa ona itari ndaingira thiini wa industry ya media na thutha ucio agicoka agikihe wira kuria thiini wa Iganjo FM na hakwa nguga ahuruki uhoro na ngiribotera ceceni hakuhi na Inooro FM kuma demu-ini ya Karemeno 2 gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugungu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Murega muriothe uriega rĩngĩ nĩ njitagwo Kuria wa Mwaniki na no njuge muthuri ũyũ nĩwe watumire ngona ũtheri thĩinĩ wa ũmemerekia nĩ amu nĩwe waheire kanya ka mbere kũmemerekia thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM yahingũrwo ũguo tukiumania nake hau agĩtonya thĩinĩ wa ceceni ya Kayũ no turarutaga wĩra nake turutite wĩra nake thĩinĩ wa ceceni ya Gĩcicio FM na koguo no njugire niwe utumite orona nginya haha ũmemerekia-inĩ ona gũthiĩ gwakwa kwa Inooro FM korwo ndigwĩkĩte kũu kũngĩ ngwĩciria ndingĩaheirwo kanya na ũthiĩ mũthia ndĩrakĩrigĩrĩrie kwa Inooro FM kũrĩa ndĩraugaga handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi nĩ njĩtagwo Kuria wa Mwaniki. Nĩ tũthiĩte wega na rĩu tũkwambia haha o mũndũ kũrĩa akoragwo please rĩtwa na kũrĩa akoragwo ĩtiguo. Nĩ ndamugeithia na ngeithia wendo wa Mwathani ngeithio ũũ nĩ ũndũ wa mathaa tũtikwaria mũno twambirie na Kihara Inooro tukiuma hau tũgĩthiĩ Mount Kenya kirima gĩkĩharagana tũgĩtahĩkwo tũgĩthiĩ Gĩcicio tũgĩcoka tukiuma hau maũndũ makĩharagana na Ngai wa muoyo wa mũrathime nguga Kihara akorwo akĩhurũka ũhoro njĩtagwo Macharia wa Wangũi. Mwathani arogocwo niĩ nguga mũndũ gwĩtwo Kihara wa Gathua akoretwo arĩ mũrata wakwa mũno nĩ tondũ nĩwe wanjĩkire interview kũrĩa mwena wa Royal Media tũgĩcoka tũgĩthiĩ na mbere nake kwambĩrĩria kĩrĩu gĩtwo ceceni ya Iganjo FM kuma kũndũ na kũndũ na koguo mũndũ ũyũ ararĩ wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa na tondũ ndakendigĩte mũno na mĩaka ndaikaraga ũguo tũgakĩhũra na ngeithi njega cia gĩthũri niĩ njĩtagwo Gatetwa Nduati. Please nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo ĩtiguo. Murega inyuothe njĩtagwo Mũngai wa Wairimu kuma Kayo FM. Thank you mũno Mũngai wa Wairimu, that is the best. Murega na nĩ njĩtagwo Rufus Mwangi wa Chege kuma Gĩcicio FM. Thank you mũno Rufus. Nĩ tũrathiĩ ũguo tũthiĩte. Nĩ njĩtagwo Mũthii wa Kariuki nĩ ndaugaga rĩrĩ nĩituĩka. Mwathani agocwo ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma itũra rĩa Kamerũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Thank you Gĩcũkĩ. Murega tumukumie Yesu Kristo tagwo Ashira Dennis Wambũrũ nyendagia thauti nĩ ndaugaga ũrerorera Mount Kenya TV mwĩhoko wa rũrĩrĩ tukiuma hau tũgĩthiĩ Gĩcicio FM Kĩmũrĩ gĩa bũrũri mũthuri nĩ anyitĩrĩire mena Ephraim Ashiko mũnjĩtĩkĩrie tunjuge kaũndũ kamwe ngĩoywo harĩa ndaumĩte gũtiarĩ kwega assignment ya mbere ĩrĩa ndaheirwo ndatwarĩra Kihara yarĩ ro akĩnjĩra ndenu arĩa angĩ magĩteng'era we nĩ gũkuruma ũrakuruma nĩ ahotaga kũ impact mũndũ in a positive and kaũndũ-inĩ kega na kumania na hau maũndũ magĩthiĩ magĩrĩte mũrathimo na family yũmĩrĩrie akahiũ na atumia ake asanteni. Thank you. Tũrathiĩ tũthiĩte. Murega inyuothe hamarĩtwo makwa njĩtagwo Njeri wa Wairũrĩ Kihara wa Gathua twarutaga nake Sropes Media. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe hamarĩtwo njĩtagwo Kamau wa Njũrũge na ngoragwo kũrĩa ceceni ya Gũkena FM. Mwathani agocwo njĩtagwo Gĩtonga wa Nduĩri na ndutaga wĩra kũrĩa kwa GTN TV na kũrĩa tũkĩrutaga wĩra na brother ya Martin nĩwe gwĩtwo Kahiũ John wa Francis na titherũ nĩ tuonete impact ya mũndũ gwĩtwo Gathua
Kihara kuma horo wiki media to nginya ria twakiruta wira na mundu gwitwo Kahio John tithero ni tuonete impact yake na akoretwo ari inspiration nene makiria gwakinya ni horo wiki umemerekia na arahuruka thayo. Muregai nyothe hamaritwo njĩtagwo Wanjikũ wa Muthoni na Kĩhara akoretwo boss yakwa thĩinĩ wa station ya Gĩcicio FM na Kayo FM arohurũka thayo. Muregai nyothe hamaritwo njĩtagwo Wanjikũ wa Mbũgua na Kĩhara twarutaga nake Iganjo na Gĩcicio FM. Kũrĩa nenda-inĩ kana internet kilimonews.co.ke twandĩkaga maũndũ ma ũrĩmi njĩtagwo Kĩmũrĩ kĩa Mwangi. Mwathani Ngai witũ aheo goci ngetwo Rose Wanjikũ ndiracaka ya Kĩhara ta my neighbor kũrĩ family ya Kĩhara Ngai wa muoyo amohe kũũmĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ ngoragwo Gĩcicio FM. Mwathani agocwo njĩtagwo Bethi wa Ndirango na nyandĩkaga mohoro ndĩ rũhonge-inĩ rwa thirikari Kenya News Agency Nyĩrĩ na Kĩhara attachment yake ambĩrĩirie gwitũ. Thengio muno nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo. Hamjambo, nikiripotia Milele FM kutoka kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Lois Wambogo. Mũreirohe Mũhuhu wa Shara ũrĩa ũrĩaga na nyora ngiri 10 wa itina na ũrĩa kwao nĩ gũikonyo no oimirwo gĩkonyo na maitũ nĩ nyaga cũngatha nĩcio irate mĩciĩ na ndĩ wa mũko ũrĩa mũkũrũ ũrĩa warigainie na thingira ngĩhũthĩra Shara Nyeri mũkaro na no mbere kũrĩithia ngũrwe na kũrĩa mĩtura yacio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Thwita. Thank you Wanjikũ. Oi. Mwathani Ngai aheo goci nĩndamũgeithia inyuothe niĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njugie kaũndũ kamwe tu njugie atĩ Kĩhara wa Gathua harĩ niĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya ũmemerekia nĩ ta mũciari wakwa tondũ rĩrĩa ndacemania na Kĩhara wa Gathua thĩinĩ wa ceceni ya Iganjo FM twacemania na Kĩhara anjũririe rĩu we nĩkĩ ũngĩka na rĩrĩa ndamwĩrire kĩrĩa ingĩka kumania na hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ ũyũ in fact ngũragia arĩa tuma nao rĩu no ũrĩtwĩtagĩra mawĩra no Ngai wa muoyo nowe wĩtũringĩra kĩama. Niĩ njĩtagwo Njũkĩ mũrũ wa Waime. Thengio muno Waime nĩ rĩtwa tu na kũrĩa ũkoragwo itiguo. Mũrĩega njĩtagwo Thũmbĩ Kanyai tũrĩ na Kĩhara Iganjo FM na thutha ũcio Gĩcicio FM. Thank you very much. Thank you. Aya harĩa mũhonokete Mwathani agocwo arĩa twĩ hakuhĩ kũhonoka mambo vipi no wa sorry njĩtagwo Slim wa Nyambura. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Gaciri wa Mwaniki Gĩcicio FM. Jambo, jina langu Law Horace, nafanya na kituo cha TV47. Mwathani agocwo Kĩaria wa Kĩnyanjui Gĩcicio TV. Mwathani agocwo Maichocho mwenyewe Gĩcicio TV. Njĩtagwo Mzito Charles Njama Nyeri Mohoro News Hub. Nduta wa Foro Gĩcicio TV. Jakai wa Kĩrago na Mũmbi mũndũ wa Gĩcũgũma Gĩcicio FM. Karanja wa Kariuki Gĩcicio TV. Rĩakwa no Ithaka Kĩnyua Thũmbĩ TV. Handũ-inĩ ha Paxson TV kuma gũkũ kũndũ kĩũkaine ta Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ niĩ njĩtagwo Paxson Chege. Mũrĩega inyuothe.